Ndega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre na angĩkorwo by the way nĩ ũroka gũkũ Nairobi ũmenye ũmũthĩ kwĩna jam nene mũno ũke wĩharĩirie ona nĩ ũkwĩharĩria wone ũgĩũka na nduthi tondũ jam ĩrĩa nyitanĩte Nairobi guothe nĩ kũnyitanu na tũgũthiĩ tũgĩkũmenyithagia nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ gũkũ Nairobi no mbere ya ũguo reke nyambe ngwĩre twĩna ũmemerekia mũrĩhĩre tũrũgamĩrĩirwo nĩ kambuni ngwenda woe karamu ndĩrenda woe karamu mwĩroreri harĩa ũrĩ wandĩke gĩtagwo Chaim nĩ CHAYIM International Group acio nĩ twĩna mũthenya mũthenya matũrũgamĩrĩire na wĩra ũrĩa marutaga wĩra wao ũmwe nĩ wa consultancy nĩ tũkũmenya consultancy nĩ kĩ tũkwĩrwo financial management nĩ tũkwĩrwo nĩ ndũ na nĩ tũgũcoka twĩrwo ũhoro wa nginya kĩndũ gĩgwĩtwo property management nĩ tũkuga nĩ kĩ financing na property management tũkwĩrwo nĩ kĩ ũngĩkorwo kĩũria kwenda kũnjũria niĩ nĩgetha ngũrĩrie nĩ kũndũmĩra kũgerera namba itũ SMS ĩrĩa nĩ 22488 no mũgeni ũrĩa ndĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio mũrũgamĩrĩri wa wonjoria thĩinĩ wa kambuni ya Chaim International Group etagwo Wambui wa Mwangi nĩ agũtũhe namba yao ya thimũ atwĩre kũrĩa ofici ciao ikoragwo nĩgetha we ũhote kwĩmenyera ũrĩa ũngĩhota gũteithĩka na services ici maraheana ndakwĩra ĩtagwo Chaim International Group kandĩka handũ kiugo Chaim International Group kũhana atĩa mũndũ gwĩtwo Wambui good morning. Karibu sana kwetu. Asante sana. Nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka haha? Nĩ rita rĩakwa rĩa mbere. Yes. Na ndĩraigua tarĩ niĩ ũrate mohoro wa gũka na nduthi tondũ traffic ĩrĩa ĩ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ ndamba ndamenya bata wa andũ a nduthi ũmũthĩ ndĩ macokerie ngatho handũ hothe marũma mwĩroreri ũrĩ mũndũ wa nduthi handũ amũrie kĩhenya amwĩre nĩ andũ a bata tondũ tiganĩo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo haha very important ndingĩakinyĩra mũkenya wothe thikĩrĩirie Inooro TV. But you are here. I am here and I thank God. Ona gũkuo nĩ nduthi Nairobi nĩ ũkũigua guoya kidogo. We nĩ ũkũmaka no nĩ ũndũ wa focus ugakorwo wĩhete hinya. Haya rĩu rĩ ndageri gũtarĩria Chaim nĩ kũringana ka research kara kanini njĩkĩte no ta njĩra atĩrĩ Chaim no na we wĩkĩ kuo. Chaim wa mbere nĩ rĩtwa rĩa kĩhibirania no mũndũ nĩ aigua tarĩ gĩ China andũ aingĩ nĩ maconfusaga na gĩ China nĩ kĩhibirania yugĩte life muoyo tondũ slogan itũ yugĩte bringing dreams to life tondũ kĩroko kĩa ũmũthĩ Njoroge ndĩretha turehe iroto cia mũkenya wothe handũ arũma iroto ciake tucirehe muoyo na ndĩrauga wothe tondũ everybody is my client tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaikaraga thĩinĩ wa nyũmba housing is number one needs not want needs na Chaim yugĩte life Hebrew for life na niĩ ngoragwo ndĩmũrũgamĩrĩri wa wendia na wonjoria kuo na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa twĩkaga. Tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ Chaim rĩ nĩkĩ mwĩkaga ona ũtambĩte gũtwĩra nĩ atĩa gũtwĩkĩra rĩ nĩkĩ mwĩkaga arĩa angĩ manoka kwanyu rĩ nĩkĩ manekĩrwo. Good. Chaim International twĩkaga ndaigua wamera ũhoro wa financing nĩ tũfinancaga gwakĩra andũ manyũmba nĩ tũconsultaga he mũndũ ũtarĩ na thĩna wa mbeca no ena thĩna wa consultation tarĩ andũ arĩa airoreri a Inooro aingĩ nĩ a diaspora nĩ njũĩ ũguo I have done my research also acio mena thĩna wa consultancy nĩ tũrona ũrĩa gwathire na mbere mũndũ ehokera andũ ao njauga nĩ ũru but there are people we have seen case studies ũkona mũndũ ehokera mũndũ wao oka nyũmba ĩrĩa onio what I ordered versus what I received what was delivered ũgakora makiũndũ rĩu nĩ twĩkaga consultancy ĩyo nĩgetha tũka make sure nyũmba yaku nĩ yako na wĩigĩrĩrĩki na nĩ tũcoka tũka manage nyũmba icio twaka na ona iria wakĩte we cirakũgia go manage kuoya rent agent gũtuĩka agent ya nyũmba nĩ tũmanajaga nyũmba iria twakĩte na iria wĩyakĩire we mwene. Tareke njuke haha consultancy nĩtuge ndĩ rũraya na ndĩna kĩa kũrĩa Kenya no ndĩna mbeca cia gwaka no ndingĩhota brother yakwa ndamĩre gũre mahiga rĩ ĩhũragĩra mbica ya neighbor ndera sister yakwa ĩnjĩkĩre ona rĩ nginya mami nginya gũti mũndũ ndĩrenda ngũka kũrĩ inyuĩ atĩa na mũkũnjĩkĩra atĩa tũrũgano tũrenda kwĩra tũiguĩte na nĩkĩo Chaim yokire in place nĩ ũndũ wa andũ acio nĩ tondũ wa mbere nĩ tũkwambĩrĩria nawe rũgendo from the word go rũgendo rũrũ tũrambĩrĩria ona twarwa mũndũ wa consultancy nĩ mũndũ wothe wĩna kĩya nĩ nyonaga nĩ mwendagia mĩgũnda mũno gũkũ Inooro mwendetie mĩgũnda ndikahe handũ hatigarĩte no rĩu andũ mena mataito mekomeire rungu wa piro arĩa angĩ maigĩte bengi arĩa angĩ maigĩte taito icio tũtirĩkoma kũu thĩinĩ wa taito icio we need to develop tũtigage gwĩtagwo a developing country ke tũrĩgĩtũra tũdevelopaga nginya rĩ so Chaim yokire nĩ ũndũ wa development rĩu kĩũria kĩrĩa wanjũria mũndũ ekwanjia harĩ ũkwambĩrĩria na gũtũhũrĩra thimũ 0700 82 00 80 kifogo mũgwanja kifogo
inyanya igiri kibugu kibugu inyanya kibugu ndauga wega ndu wa ringi mundu wakorwo ni karamu egucaragia hindi iyo ri cokera na mbeo ringi 0700 820080 820080 na bahuthu muno kana 820080 he mundu nyitaga ithatu genius manyitaga inya 82008 yes so 82008 niyo namba yanyu ya thimu mukoragwo ku ni muri office turi office igire Kenya turi imwe Parklands haria Park Suites okurigania na Parklands police station o mundu toy Nairobi uria mundu wothe Parklands police station haria ri wara mwena waku wa mutho ni ukuona Park Suites wambate hau 5th floor suite 13 ni ukora kaire tugetagwo Brenda na waria me mwena ukuhiriirie Meru kana aria me Meru ni meguthii Royal Business Park mathi 4th floor ni megukorana na kaire tugetagwo Phoebe hau kana Joy office cio citu ciere ni hingure na nginya muthenya ta wa rucio na Friday which is a public holiday ni ndu wa mundu ugikoragwo wira kundu atangioneka muthenya ungi we will be open tareke njoke hau ringi ati thi haria Parklands police station ndore mwena wa motho opposite nyumba itagwo Park Suites jigire thie floor ya gatano 5th floor suite 13 ni muri colors kana cia ya chai mundu kumenya colors citu ni green na orange mirorete ona we kundu kuraihu fiu ona wa lift yo uguo 5th floor urore mwena waku wa motho ni ukuona chai yes. Haya koguo ri wajira no mwike consultancy haya consultancy yagikorwo ndakire nyumba ikiremerera onawe tuga nyumba nirike tutinauga ati twambiririe nyumba tukinye haya tugukinyia turenda andu maingire nyumba-ini icio kana ni yago komborithio renda kana ni yaku ya guikara single dwelling tondu nikio ndiho ngukaga ngakwira atiri Njoroge mundu wothe ni client witu tondu we ni njui ni wakite nyumba njega muno ni ndimio haria ri a very good house no wende kuonjorithia in housing ugie na nyumba ciaku gutwika landlord ona we ndukiri client witu no ukorwo wina cio ona cio cia gukomborithia no nduri na nyumba gucieta very prime housing tari ici ciikirire Kilimani ki Nairobi iragwo yaganirwo tuku andu metoro yaganirwo thi Njoroge iguru gutiri kuraiyura koguo no ya babate koguo nyumba ici urona ciakitwo cigathi nginya gorofa ya 25 gorofa ya 30 you can come we finance you to own a single unit iyo tumetaga Chaim International Group faida koguo no ukorwo we ona wikara Ithunguri kana Murang'a kana kuria wikaraga thiini wa Kenya na we landlord Kilimani tondu no twagukuriire one bedroom iria uri komborithagia tareke njoke thutha hanini ago ni consultancy ri consultancy iriga value chain ya kuma fata ni ngoro na mugunda fata ni ukorwo na mugunda wina title yes okay itari charge ndigakorwo ni ngina thire ndigakorwo ina thire tondu nona riu uyu twagwakira ngiko ni financing ri ucio ni thire so mugunda waku kana broti yaku ikorwo ina title clean title ni kumaanisha ndiri na thire ungi nigetha thuna ithui tugoka ri ni our security igokorwo iki tukwamba tu charge title yo nginya riria mugunda ucio ukarikia thire process iria ugutaririo wega muno woka office-ini itu tondu no twae kuga maundu mothe haha because of time no wahura namba eno twauga ringi 0700 820080 he mundu ugukora gwetereire hau thimu-ini iyo akuerethere haria office iri ukorane na consultants aitu magutware step by step tondu thina wa mundu ni tofauti by the matihanene no tagira atiri dena bro ndirageria kwyaria ndita client dena bro tiri ngindagurire handu na ndideciria uhoro wayo where do I begin no kuhura thimu yo haya rumoguka tuthie tuone broti yakwa muke mumike itagwa tumita feasibility study ndona ni yo maundu macio ma waki uguka uhure thimu uke office-ini itu na andu aria me diaspora no ma visit our website tondu acio ni njui mawakaga na maundu ma online www.chaim.co.ke wambiririe hau ni uguteithikira ona ho hena mundu gwetereirie gucokeria ciuri ciaku so wona woka utwire mugunda wakwa we for example mugunda waku wiha nituge wi Kamuru mugunda wakwa wi Kamuru ni tukwaranirio ria engineers mekwamba mathie tondu nona na tukiaragia uhoro wa financing no nginya tumenye niki tura finance koguo ni tuguthie twike kindu gitagwo feasibility studies gikagwo ni ataramu aria twina ku Chaim engineers aitu tweka feasibility tugucorere plans tondu nyumba itari plan ni ikiri nyumba tucoke plan icio no nginya ciheo rutha ni thirikari ni tuhuthagira mitaratara yothe iria yagiriire guhuthirwo nigetha nyumba yako in Kenya no nginya uheo approvals yes ndio tatariri taruta haria niki haria ndaiga kuwa landlord ni kuga atia
good kuwa landlord uyu ni mundu uria ngukwiraga riu example yaku wina nyumba yaku ya wikara no wina plot prime ta riu nona haria area plot irako haria ni plot iguikarwo ni andu makomborithie so that's a prime plot koguo mwene yo ena title itari na charge koguo okete tugathie tukona plot iyo tugathie tukame plan, that's a plan from our engineers tugathie tukaheo approvals iyo nigi hau in the basement tugathie tukaheo approvals ni thirikari financing igoka 100% financing Njoroge angikorwo nyumba iria twa plan kana nyumba iria twa gucorera ni ya milioni 100 Njoroge milioni icio 100 nicio tura finance he mundu kunjuria nguka kwanyu nikinjage guthii bengi ndagucokeria ria mbere tondu turago finance 100% not 70 not 30 70% iyo tuona hau hindi yo kunjuragia iyo ni ya marihi uria tukuriha na thiri ucio tukurihana atia nyumba iyo niyo ikwiriha twarogota rent tuge twarogota milioni 1 for example ngiri 700 ciguthi kuriha thire and guess what no urionaga ngiri 300 broti ni iraikarite uguo itari undu ireka na no ireriha ni ndanyita koguo ri ndoka wanjakira nyumba yakwa ri inyuĩ mũkwĩrĩha na rent tukwĩrĩha na rent korwo ni handu hangĩoa rent nikio turauga ikorwo i prime tondu tweka feasibility turi ni gutuonia ati nyumba eno twarikia gwaka ri iri tuheaga mbeca ciganona no nginya tuonanie value kana return on investment ira make sense hau ni horu andu mekurigagwo harathi atia koguo ri na njira nguhi ri ndina plot tuge twakiuga ni tuge gukirĩrĩcua plot yakwa ni empty ndiri kindu no ndina title yao na ndiri na thirĩ wa bengi kana it is not charged guka kwanyu office ndoka office ikare thina inyuĩ moje ndimwire ndiriragiria gwaka kina no ni nyumo gucora tugucora niki tondu ni nyendete kuheana example na tugucora tondu engineers aria turutaga wira nao ri mena ikiro iria ithuĩ turenda cikinyanire kuringana na investors mbeca iria maratuheri ota ikiro citu cihana atia nituria tungiuga mundu atumia ndehana example na mutumia muritu ndungithii na scan ya handu hangi ti ate machine tio no ni marenda uigĩrĩrĩki wa andu ao no ona ungikorwo ni wacoreirwo no he mundu wambitie nyumba yake na ni mucorere mundu wambitie nyumba yake ni acoreirwo na akaheo approvals uka ni hari handu tukwambanĩrĩria onawe naho haya ndoka ri tuguikara thi ni tuge ndoka office tondu haria ndona hena bata muno ri ni haha financing koguo financing ni ugu finance ke taito gukorwo na taito ugukorwo na taito ni ugucoka ututware feasibility feasibility yo ni ukurugamirira ni tugucoka tugucorere plan ni irihagirwo mundu wothe wanaka ni uwi koguo ni tugucoka tugutarire plan yaku iguka mbeca cigana na tondu tugire turi shareholders turirihaga 70 ni citu nawe 30% ni yaku ri we already shareholders 70-30 ni tukwirana riu ithuĩ twita shareholder ri angikorwo mbeca cia plan cioka ciganona na hari utangihota ri ni ukire gwitu gwetha uteithio we will talk about it oruga korwo ipati ni ya ithabu rĩrĩa rĩa nyumba yothe ni ithabu riria ria nyumba kwiriha no nigetha tumenye ni cigana na ni atia ito nginya twambiririe process nawe ine nikio ndirauga ni important mundu kuhura thimu 0700 820080 nigetha your unique problem tondu twi haha go solve problems ri your unique problem waranirio nayo ni consultant urakunyita kuma Kiaji mundu ngiuria Chaim ri are you a Kenyan company ndio mundu akire twaru Chaim ajira ri akihithirania mundu ayuria atiriri eko Chaim ti ya Kenya hihi Chaim ni ya Kenya ona ma director othe ni ya Kenya Chaim no haria mukaga na rito we want to bring dreams to life and because Chaim ni company ena muthingi wa Kristiano ri kihibirania na kilatini ri marito mau ni matwaranaga muno so Chaim is a Kenyan company. The only way kiria gitumite korwo international tondu ni tunyitanagira na international investors kuruta wira uyu tondu no unjurie capability itu ya gwaka ona ruguragia tari nyumba ya milioni 100 tuguka turi andu twendire cio ni bilioni 2 tukuona capability itu ya gwaka ri inyitireirwo ni andu international nikio tuongereire ritwa international nigetha tukima include we have international investors aria mapurite resources we want to invest in Africa what can we do haya kile tuke haha kindu gitagwo property management nayo ru ni property management in layman ni agent ya nyumba
tuko manage nyumba yaku ndwakoragwo na turugano kuri andu matarihire nyumba tari ugo ndirakwira twagwakira na ithu tuko manage. Do you know something? Twako manage na nyumba Njoroge ri 30% ino yaku niwe uritwitagia kana twirihire thire witu wa 70 kana tutirihite itutie turi agent ya nyumba yaku you are expecting your 30% every month. Kogwo tu agent atia tuka make sure nyumba iri in good condition, and this is a win-win for all of us. Ginya muikari wa nyumba iyo tenant ucio tondu ni araikara nyumba imanagitwo wega at gutiri na mismanagement. Nawe ta landlord ni urona mbeca ciaku riria wagiriire naguo thire ni ureriha consistently. Na wandu aria tutagiakire no ni mayakire nyumba ciao ri na ni mekwenda management ri twina a different arrangement now which is very professional. Na ona mahura 0700 820080 ni mako directwo kuri office itu ya management nigetha matwarithio wega. Haya jitagwo Daniel toria mugeni waku atiriri yare mena clean and genuine plot with county government minutes but no title. Nigetha wake nyumba no nginya ukorwo uhetwo title tondu ndungihewa approvals utari na title. Ona thitima ndungikirwo na mai ndungikirwo. Ona gutiri kindu ngikirwo utari na title ya mugunda ucio. So what you can do Daniel ni go follow the process iria yagirire nigetha ugie na title ya plot yaku. No nayo ngiuka tutingikwagira solution ya kumenya what can we do about that. Okay, office number 0700 820080 tuhurire Daniel na uke office ugore nigetha tune haria tungiambiriria gusolve. Wajira wina all the experts kuma gwaka go manage na ginya finances. Yes, that is time for you. Yes, that is time for you. Actually ona no wahituka andu amwe customer care aria maramoira thimu icio marahura kuma customer care ginya engineers, all the architects, structural engineers, QS, all the twina contractors that are affiliates of the company na twina property managers. Heki ndwagenia nake wajira atiriri mwene tukendia migunda tukendia brot no hena gap ya gutua mugunda ucio useful. Yes. Na udehagire gya kuria. Na gap yo ni development. Ndigwiciria he mundu okay kuri andu maguraga migunda nigetha makendia. Go speculation. Yeah. No ni kuri mundu ugura mugunda ne guku town akomborete nyumba, and I have nothing against mukombori na ndire na anything against landlords tondu makirio customer itu property management. No mundu othe ni nda hake ha kuikara na mundu wina hake ha kuikara ni kwenda mbeca ingi extra na ni kwenda utuika landlord. That is why Chaim ha go fill that gap here. Another tough question. Niki no nginya cokie tondu ni wira. Njoroge, please ask if there is any down payment upfront. Tondu riri that is once you enter into an agreement. He beca kujitia beca iria ndauga turihagia ri na ngwiciria ni ciareta down payment ri no tuciite hihi ta processing fee ono ngithi ta bengi nigetha wende kuheo beca ni hari processing fee tondu kiria tura finance 100% ni the construction cost tariu yo wajira 100 million niyo tura finance no nigetha tugia 100 million iyo ri ni tuthire site nitucorire plani and that is the only cost, but cost ya gwaka hatiri na down payment, hatiri na percentage, it is 100%. Woka werwo nyumba yaku ego cost million ithathatu ya guikara million icio ithathatu ndwagirire kuruta na ciringi but the processing uhoro waginya gucaria approval cia kanjo kuri architectural drawing na structural icio nicio plan ndiradiriri icio nicio nguriha. Haya itaru mundu agenda gwaka indo ta go downs icio ni mugo njikira itigenda gwaka go downs. That is also a development. Kana factory. Yes. That on a petrol station. That is also a development. Riu difference yaku na mundu raka nyumba cia gukomborithia ri. Riu ni kurora tukurora go down yo ekwiriha atia. Petrol station yo ekwiriha atia. Riu the only difference ni ti process ya gwaka, difference ni process ya murihire, which is what I said ni case by case uguka turore niki na niha na haigana ate. Na wajira ni prefer mundu ke office mwaraniria handu hona gutiri akihura thimu. Office yanyu iha Parklands. How Park Suits opposite police station. Nyumba itago Park Suits ndogo ogwo 5th floor. Suit 13 na kwa kuria Meru Royal Business Park 4th floor. Hamu roria atiriri andu ni matuika interested ndona message nyingi muno igioka ta njira atiriri feasibility study no ri ni guthie kuria kiria gwe iri ni ta mbeca nyingi ni mbeca ndiko mbeca nyingi asa feasibility study ri ni gutwara engineers guthie kuona the how to the if
Okay, go explain it. Feasibility study re ni guthii kuona how are we going to build this. Mundu ona utakite engineering re no ndimutaririe ni kuga atiriri ni kuri kundu guikorokereru uguo na kungi kwambatiriru na guothe no gwakagwo ni ndamenyire na ndataragire itago topography we ona ni wamenya riu wathie gikiro kingi riu he mundu toyo guo no ni amenya ni kuri kundu guikorokereru na kungi kwambatiriru na guothe no gwakagwo riu nigetha gwakwo ri engineer ni mathiaga kuoya maundu maria me kuoya what other name can we call it? Ni mathiaga kurora gugu akwatia gugu gwaikurukirira kurora ground ni umenyere ground ikaire na gwotirire ni muthemba uriku unginyita nyumba igana atia nakuo area yo gwakagwo nyumba cikinyite nginya kutari kuruta na nyuki gutie batagwo muno kundu gukuhiriirie ta kwa Jesse gutie batagwo muno maundu macio mothe makoragwo mari hari andu maikarite kirathi miaka igana ona magathomera maundu macio nigetha mafuate kanuni haya ndakoro koguo tacokera hahange hariri handina nyumba yakwe yari nginyu nuthu koguo ri of course mutiari ho tukimianjia how do you get into an agreement irike twajie kuona bia ithweri tukwambiririo na feasibility no riu no data of feasibility itagwo assessment nigetha engineer athii arore atiriri nyumba ino ni yakitwo wega ni yakitwo uria drawing ciugite tondu ni kuri andu planning ihana u no ground tiguo kuhana dikani uyu guo nyumba ino ni ifuatite uria kuhana angiko ni ifuatite ri yahuthirite mbeca cigana nigetha ikinye hau ona ndukambe gutwira ithu na mathabu maitu ni ithu tugukwira yahuthirite mbeca cigana ona correct riu haha hangi tigitie na niho ithu turarihania ri itigaritie mbeca cigana ona nayo itagwo bill of quantities iyo niyo tugucokera drawings tutigucokera tondu cikiri hure muhuri ni thirikari ni turagika ati ungi koguo tugucokera bill of quantities tukwire riu haha itigarite ri itigitie mbeca cigana ona na nicio tukurihania nawe iria we wahuthirite it is not going to be part of it. Haya yuki jakira wanjakira ri already tuthiete ngariha ndirakiriha 70% ngadira kwa 70% gatigo na 30% then kindu ta miaka 5 tutigite ta iri turikanie kana 3 ri njigwe kwendia nyumba kana heo ofa njega ya kwendia what happens? Very good. Agreement shito ciothe ri ni very flexible na ni ciheanaga room for negotiations. Koguo no guka na by the agreement shito ciothe ni legal koguo ni tubataraga mundu akorwo ena nginya wakili wake nigetha wakili waku agagutaurira kana what we are doing is okay na wakili witu aga to protect from harm tondu ona to andu mahamago ona kambuni ni cihamago so both of us will be binded by the law koguo tugaikara thi tukauga atiriri nyumba ino itigitie mbeca cigana ona na ni ndagia offer ya kwendia mbeca cigana ona koguo ni gucokia mbeca cianyu in fact what will go down is the interest rate ona kirage gutuma ona gokakiuria kiwikia next goal atiriri how do you protect your money tondu when we na when uragirira mbeca iria nyingi ukira mugunda taruka ingi mugunda ukora wirigita 20% kana 30% ya the whole cost ona nikinya 10 ona niko up to 10% how is your money safe? USCHIM hau ona niho ngwambiriirie horo wa caution haria unjirire atiriri ndugakorwo na brot ina charge tondu ithu turoka kuigirira charge itu ndungigirira charge handu henengi so the charge is our protection tugukorwo tubainditwo ati Njoroge wa Githinji and CHAIM International Group, we are in this agreement for this number of years. So within miaka yo ri we ndungihota gwika undu na broti yo ndungi na ithu tutingihota gwika undu ungi nayo nginya riria riu tukaruta charge yo ati thiri ni wathira uthi na mbere na nyumba yaku tukunengere 100%. Haya kiuria gikirorio ni mundu ndika ni mo millennial kana ni mo Gen Z mnajenga Mombasa ama pia ni Nai peke yake? Ama ni Nai peke yake? Tunajenga Kenya mzima. Okay. Usho ni mo millennial. Ni mo millennial. Nai mo millennial. Gen Z ni Kanairo. Gen Z maigaga Kanairo. Kogo ucio raiga Nai ni mundu mo millennial. Haya, prime plots all over the country ama town hospitals? Prime plots all over the country that are near social amenities. Ukora we prime ni kuga tikuga ina Nairobi peke yake asa ona kule gwitu Karatina bethe nyumite kule mwena wa Karatina ona kule gwitu Karatina no ukorwo na broti kuhiriirie town kana social amenity ni kuga ati twaka broti yo nyumba cia gukomborithia ri hari arutani maikaraga hau hari thibitari hakuhi na hau hari na police station social amenities ni ta icio guo iria twaka nyumba ya gukomborithia ri tutikwaga aikari na ni hari handu ngi ndirenda kuhinyiriria to nyumba cia gukomborithia inya nyumba yaku ya guikara nicio njitire single dwelling angikorwo wena broti yaku tari haha Rwaka
na ukaga wira haha Nairobi nke gigutuma ukombore nyumba haha Kasarani the proximity ungika mathabu ma kuriha fare ri I think ungika mathabu ma kuriha fare na kuriha rent ri na kuyakira hari haku it makes more sense koguo residential no twakaga na tugakuhe something that will make sense to you tutigage kuhinyiriria urarihaga nyumba 20 tugwakire urihaga 35 mukitire nginya gukiria gwaku. So how do you go about that one? Nituga nirenda gwakirwo gwa guikara. Yes nitukurora urihaga rent ya mbeca cigana nigetha tutika exceed how because that most probably is your comfortability kuringana na income yaku. Koguo tugugwikira mathabu kuringana na brot yaku hari iri nyumba iria we urenda tondu ni twendaga undu ungi njoroge gugwakira nyumba iria ungire yakire ko ni mbeca ciaku nigetha tungikarikania nawe thiri warora nyumba iyo ndukonage chaim ukonaga wira waku uri urutite koguo preference yaku ri na consultation ya ma engineer aitu ri neo tukurehe together to come to a win-win situation. Koguo mundu wina broti yake urenda gwakirwo nyumba yake ya guikara ona kuria macamba-ini tondu riu yo na ti horo wa gutuika prime uka nigetha twaranirie uria iyo nyumba tondu iyo ti 70-30 iyo riri ha kuringana na uria urarihaga rent yaku. Haya toria triri nimo financeaga even commercial projects like hotels. Yes jugire gutiri kindu tutaka ginya petrol stations go down siria ujuririe hotels schools yes even hospitals na payment plan noyo kana repayment plan tondu ni mbeca wanengera repayment plan re ni otukwaraniria tuone atiriri is there a way to project that income tofauti gitu na fegi projected income ni otu financeaga tondu fegi ndikuragia ati nyumba iyo irirehaga mbeca cigana ikuragia wina mbeca cigana iria cirihotaga gu service loan ruru ithu ni to projectaga that income and in cases where that is not possible tukarora financial capability yako. Yes. Haya wakati mnajengea mtu anakaa na title deed oni wairimu wairimu ona twacharge wikaraga na title deed yaku ithu no charge twikiraga ndage kuya loan nayo ni tondu ni charge ni kuga atiriri taitio ni mwandikanira ni atuika yanyu nao nginya hindi ria mukarikania nginya hindi ria muoya 70% yanyu na 30% yao twarikania we lift the charge. Okay what are the challenges monete na kana muhuhurege muiguaga wandu no wende kutheria tiguo andu ni ye na to property development ni gwiciria andu ni iye maundu-ini maingi ona he interview yaku ndirathikagiriria ya forex andu ni iye na miana mingi koguo people are living in fear nigwenda njire andu first of all for you to develop ni wega go take risk. I know that is not a very good answer no hena legal strategies iria tuoyaga na no nyende mundu akorwo very careful about legal matters. Ndugathie handu wigirire mbeca ciaku o uguo kana wigirire property yaku o uguo utari mu protect ne law na mundu ndakuhenia ati law ya Kenya ndiruta wira it does work so make sure you are protected by the law make sure wena mundu ura understand maundu maria tureka na maundu maria ureka na mbeca ciaku na property ciaku ni kurige turarikia turi horo wa nyumba cia andu guikara mundu yake kiumbe residentials residentials ne to financeaga about 105%. Riu icio ni ciakira nginya 100%. 105% ni legal fee na taxes. Koguo we uguka twambiririe ndĩrenda mũndũ wothe ahure namba ĩno tondũ wa mathaa 0700 820080 na mũndũ oke ofici-inĩ and especially nginya andũ arĩa me haha hakuhĩ na Nairobi ona ũkayu mũthenya mũngore personal haha Parklands Park Suites 5th floor suite 13 nigetha tumutarĩrie wega maundu macio mothe tondu ndona mathaa maitũ nĩ mathira andũ a Meru muthii kuria Royal Business Park next time ndoka haha ningakorwo ngikwira muthenya uria ni ngakorwo ndi Meru no thaa ici hari andu megukora mathima mateithie twina consultants na experts aria turutaga wira nao kia muico njogeta njira atiriri nyumba icio to wanjakira ri ni ria nyumba ya ukomborithia cingicoka ciage tenant ni ukundaha riu ri ni ona ni urandai tondu ni ndira manage nyumba icio na ndakwira nda manage nyumba icio ri ningukune 30% yaku na ndihe thiri wakwa wa 70%. Koguo haha no urandai ungi ni ndanyita we niwe uranidai 30% yaku to nini njagiriire kumenya nyumba iyo ikugia andu atia
Nikio wekire feasibility study. Iyo ni tofauti ingi ya bengi. Ndirathi ngikura andu ni moragia why should I nguka hari we niki nati bengi. All those things ndirathi ngitaragiria nicio tofauti. Yes. Reke turekerie hau turikane namba yaku ya thimu kuria mukoragwo na ndikina kine summary 30 seconds. 30 seconds juge ona muhunjia rikia kuhunjia ni oragia niki kingigiria mundu ahonoke. Kogwo ni nguria muthikiriria niki kingigiria ugie na gwaku na ugie na nyumba na niki kingigiria utuike landlord. 0700 82 0080. Park Suites 5th floor suite 13 Royal Business Park 4th floor Meru County. Thank you muno. Tumana mundu gwitwo Wambui wa Mwangi. Wambui wa Mwangi akoragwo amugamiri wa bonjoria kure company itagwo Chaim International Group. Na Chaim ni CHAYIM International Group. No akiwa maundu maria mothe mekaga ni akuhe namba yake ya thimu nigetha mukiaranirie. Ni reke ndikirie hau nigetha ngikwire ni atĩa tugukorwo tugicokereria thutha kahinda gatari kuraya tambe tuikirie.